Praise the name of the Lord. Kuna watu hapa si malaika atawagonga. Already wamegongwa. Wamegongwa nyumbani. Wamegongwa kazini. Wamegongwa kanisani. In every area of their life wamegongwa. Lakini sikiliza. Hiyo vita sio ya kukumaliza. Hiyo vita utasema nimeonana na Mungu uso kwa uso. Na amenibadilishia jina. Na by the name of Jesus Christ we declare and decree. Okay, nuka kwa new December ugathie komera oyo tuwajiro ore oimeta goko oyo tiwangare ore oimeta goko ni jemanetie na Ngai othio kwa othio na ngahotana Ngai magathi gokuria ugakombora ngari ukamera no tigaka haya magakuri uragurire nake ukamera ni jemanetie na Ngai othio othio na ngatura muoyo ngari eno ti ngari etagwo Penieli igereria towe uracenjerio ritwa ginya hau uri ni haracenjia ritwa no yandu makaoiga atia Ngai na niguo anyaririkira guku ukamera okwo ndanyaririkeire riu gutietagwo kuria ndanyaririkeire gwitagwo Penieli magakuria Penieli ni kuga atia ukamera Penieli ni kuga ni jemanetie na Ngai othio guothio na ngatura muoyo na nikio ndiracenjiria haha ritwa ni Ngai gwitikira kunyumirira reka inde mwire agro Ngai mutikamene bara kiria mutegwika no kurekio cio murarura nake ndumaini kiria mutegwika no kumwitikiria athie waigua ndawi bara-ini na ekindu mwanyitana ukire nduroima guku o nginya tumenye nie nawe no hotanite. Praise the name of the Lord. No nie nawe no uhotanite. Maandiko maroiga atiriri Jakubu, the next verse gwake ari wega ni atiriri na reke ngimwire mbuthi ino wega ni atiriri tathikiriria haha no nyite wega thino gutire mundu uturaga ndumaini ni gukiaga. Listen, tiga Joshua werire riũa rirugame ambe hotanire agitinda muthenya mugima gutire mundu uturaga ndumaini wimenyerere muno ugitinde kandu to ni ureciria me ndumaini andu amwe urona guku ta me ndumaini they are wrestling nindi me utuku nindi maguthwo nducokie ona ria kiri muhigo kumuthianire jumuiya rucu maandiko maroiga atiriri muraikagira Jakubu ni ndingigutiga uguo no nguthenyorire kuguru nake akimwira ndurathie bado ndurathie thenyura na undige na ritwa rieru. Praise the name of the Lord. Gogo kuna ndu meguthenyuka na matigo na ritwa rieru thenyukai na mutigo Penieli ndoiga ni turakuruta hau urathinikagira ruini ruu uratigwo na ritwa rieru hau andu mareciragia ni ho guthirira ni uracomoka na ritwa rieru rocio ngi gutanakia mwire tahunjia njuiri yakwa gutanakia tondu rucio kagora ngindite na uraikarata teukida njuiri mukiendaga na mbia cigana nduge 2300 1500 kaka ni kahono tungimenya na kuongerera jani kupatie kesho uende ushuke shughuli watu eleno mekwenda geno ginyaya mekwenda geno todo ni nyorokie na yena
nĩ gwagĩkĩa. Nĩ gweka atĩa? Nĩ gwakĩa. Rũciũ agakorwo kwa njeru yoyo 8 times ũgũkĩnda kĩ? Ũgũthiĩ gũkĩnda kĩ? Braids. Arafu na inyuothe nginya mũgathonga ũguo nĩgetha mweherere njuĩrĩ ya gũcanũra na ĩgekĩrwo abrada kabeta. Nĩ gwagĩkĩa rũciũ nĩkĩo ũrathigina. Nĩ gũgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka ona mathĩna maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩgĩo tugo mũrata wakwa rũcinĩ gwakĩa nonge nginya gĩkeno rũcinĩ gwakĩa nonge nginya gĩkeno nĩ gũgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka ona mathĩna maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩgĩo tugo mũrata wakwa rũcinĩ gwakĩa nonge nginya gĩkeno rũcinĩ gwakĩa nonge nginya gĩkeno. Reke ngwĩre Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ mũgĩ tondũ no kwarĩ mũkĩguĩrĩ o bado o tondũ kwĩna andũ ogĩ na andũ Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ mũgĩ oigire nĩ gũkĩaga ũrĩa ũtaraire. Na nĩkĩo mũtũrĩre-inĩ wa Bishop Ben you never see me ngĩhũthia mũndũ na ũrĩa hana. My ngoro yakwa ĩkoragwo open to everybody kuma kana nginya ũrĩa mũkũrũ. Praise the name of the Lord. Inyuĩ ndamwĩraga ũhoro wa rũgano ngamwĩra kwĩ mũtumia gwitũ woigĩte ciana cia Waithĩra itingĩkĩra ravini kuma kũrĩa tũciarĩirwo nĩ ciringi 50 na ũngĩthiĩ na magũrũ nĩ kilomita 17. Mũigire tũtingĩkĩra. Ndacokire mũciĩ ũguo ngĩthiĩ kũheana ciana cia cukuru ĩrĩa ndathomeire ngĩthiĩ kũmahe geometrical sets na mabuku nguĩte mabuku na mathabuni na mũtu cukuru wĩtagwo RC ona ndingĩabodire kũũthomera tondũ warĩ ramini ũcio wathomagwo na uniform njerũ mũndũ wothe warĩ na uniform ngũrũ ndarũku na yakwa uniform kĩnyatha gĩakwa kĩahũrĩte ndandekĩraga kĩraga kĩrĩa kĩoneka nginya taurũ nĩ ndiathiĩ na kũndũ kũngĩ. Aigĩte ciana cia Waithĩra ũyũ ukuaga mura haha itinga hatirĩ kũndũ ingĩthiĩ ndatwarithirie ngari ũguo nyumĩtwo nĩ aya thutha ũguo ũrĩa twaingĩrire RC mũtumia ũcio arakwĩra ngĩnjĩta ona ndarajĩtaga Bishop ajĩtaga Ngishofu Mbeni arokĩte gũkũ na andũ maiganu tũhetwo mĩtu na mathabuni tũkanamene mwana wa mũndũ tũkanahũthie mwana wa mũndũ nĩ gũkĩaga mũciĩ wao ũgacomoka nduma-inĩ na rĩrĩa mũkoima nduma-inĩ ona mũratũire mũkunĩkĩtwo no mũkoneka. Praise the name of the Lord. No mũgeka atĩa? No mũkoneka. Mwanake ũyũ o rĩu arokira haha nĩ atũtungata arenda atĩ mũrenda kũmwamũra Bishop ndegũtuĩka ĩni na ngĩiganĩra na ngĩka atĩa ngĩoya tũmĩrigo twakwa ngĩra Joy wakwa na timu ĩrĩa nĩ tũinũke wĩra witũ mwena ũyũ woneka ta weka atĩa andũ magĩtwĩra wĩra ndũrathira nĩ tũcemania harĩa office ya TV kanitha wambĩrĩria ha nona thaa ici ndĩrahunjia amwe ao nĩ mainũkĩte ndĩna manini marerore nĩkĩo njerithagĩria hani na inyuĩ mũkandeithagia gwĩka atĩa mũgakirĩrĩria mũkandeithĩrĩria nĩgetha mamenye nĩ gũkĩa ona mangĩtua nĩ gwakĩire othe nĩ maumĩrĩte ndigwĩciria wĩ kanitha wĩyoni thaa citiga wa manyũru. Praise the name of the Lord. Nĩ harĩ ndume kwehera mũtũrĩre-inĩ waku na no ũkuoneka. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo aigĩte gatuka gake ge ka mũico storo-inĩ ya vibanda nyingĩ no customer nĩ ahetũkaga o athiĩte ũguo nginya gatuka-inĩ kau ka mũico oya guoko na igũrũ uge mwathani nĩ gũkĩa ũthiĩ ũkũre
uga mwathani ni gukia uthiukure, uga mwathani thiukura nyoneke, thiukura biashara yakwa, thiukura ciana ciakwa, thiukura family yakwa, uga ni gukia au kia lero igate kole kia ndarikia boni mathie makahoro riũa rĩarathire Jakubu akiuma Penieli. Thikĩrĩria nducokie maandĩko harĩa Ngai na gũkũ nĩ kũrĩa andũ matakuaga Biblia tagacie. Thikĩrĩria coka igũrũ cokia riũa rĩarathire. Thikĩrĩria maũndũ maya mothe ndagĩtarĩ mekũhanĩkaga mahanĩkĩire nduma-inĩ. Reke ngwĩre nĩ ndũng'ũ nĩ mekũgũra kĩngĩ. Thikĩrĩria ngwĩre no nyita haha kaba mũgianĩre nduma-inĩ, kaba mũgianĩre nduma-inĩ. May your battle only remain in between the darkest hour. Reke bara yaku ĩikare o haha nduma-inĩ, rũcinĩ mũgacemania nao wĩna rĩtwa rĩerũ. Praise the name of the Lord. Reke mũgianĩre nao kĩ nduma-inĩ. Ngai ndakareke waũrwo nguo makĩonaga. Ngai ndakareke mone kũrĩa wagũthĩirwo mũkiha wa kũgũrũ, ũgũthĩrwo mũkiha ũtukũ, wagũthwo mũthenya megũgũcambia nginya ũthire. No na nduma-inĩ ringĩrwo ho. Niĩ nĩ njũĩ andũ gũkũ mana ringĩrwo mũkiha wao nduma-inĩ. Angĩ atumia ao morire ũtukũ, angĩ athuri ao morire ũtukũ, mĩkiha yao magũthĩirwo nduma-inĩ. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ rĩu nĩ gũkĩte. Reke ngũthwo ũtukũ andũ marigagwo mũndũ ũcio aringwo atĩa. Ona ndanagĩa na kaũtukũ ndanyariirwo nduma-inĩ no ngĩra Mwathani ndirakũrekia. Gatuma-inĩ gaka nĩ ndĩrenda kuga nĩ nguonete ũthiũ gwa ũthiũ na ngatũra muoyo handũ haha ngũheta Penieli. Mũnyitire. Praise the name of the Lord. Ero cio mũrigainie kaba kũgũthwo ũtukũ, rũcinĩ gũkie kũrĩ ũndũ ũngĩ. Atĩ riũa rĩarathire Jakubu akiuma Penieli. Na nĩ athuaga nĩ ũndũ wa harĩa agũthĩtwo gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ. Na nĩ athuaga arĩ ndĩthi one legged agũthĩtwo au kĩrĩa arauga mĩkiha something kũrũka thanda tu. Na nĩ athuaga nĩ ũrĩa atamũrirwo, no na agĩthuaga etagwo atĩa Isiraeli. Ona agĩthuaga hena handũ etire Penieli. Praise the name of the Lord. Nginyagia ũmũthĩ andũ a Isiraeli matirĩaga mĩkiha. Thikĩrĩria andũ anene nginya ũmũthĩ anene andũ a Isiraeli matirĩaga mĩkiha ĩrĩa ĩ gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ. Amu mĩkiha ĩyo nĩyo Jakubu aringĩtwo. Na nĩ tũrarĩ na anene kawa ngware na ararĩa mũkiha. Wewe ulitoka Israeli wewe. Akũrinũ arĩa a thĩiniĩ biũ matirĩaga magũrũ ma ng'ombe, matirĩaga kũgũrũ kuma haha gũcoka na thĩ, tondũ metĩkĩtie ĩyo nĩyo mĩkiha ĩrĩa Jakubu agũthirwo. No gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ na mũnyite haha, Jakubu arathua arĩ mũrathime, Jakubu arathua arĩ mũcenjerie rĩtwa. Rũcinĩ no tũkĩre meciria ndirũ ndũcenjetie, no ithuĩ nĩ tũramenya tũrathua o tũrĩ arathime, tũrathua twĩna rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, tũrathua tũkĩmenyaga hena handũ haretwo Penieli. Andũ no mecirie rũcinĩ gũkĩra wa gũcenjia nguo tondũ nĩ mũrathime, no matiramenya ũrathua wĩna rĩtwa rĩerũ, ũrathua wĩna handũ hetagwo Penieli. Hena tũmĩhari tũngĩ twĩrĩ ndĩraharĩrĩirie, ĩtĩkĩrai tu nĩ tũthome itegũtarĩria. Thaburi 30 mũhari wa 5. Thaburi 30 mũhari wa 5. Andĩkanga nĩgetha ngũrekererie, gũtirĩ na maũndũ mangĩ haha twarĩkia no kũhoera andũ a kũhonoka. Tondũ marakara make no mahinda o inini. Thikĩrĩria, tondũ marakara ma Ngai matikaraga mũno. No ũtugi wake ũikaranagia na mũndũ matukũ mothe. No rĩrĩa agatua
gatua gugutuga kiria gakunengereria gigaturania nawe tene na tene. Ndahoya, whatever that is on your way, after the break of your dawn, may it be permanent in Jesus' name. Doiga, may it be permanent in Jesus' name. Aria mwirigagiria mucie no mutu wa gutonya kihiko-ini mukaguthumukia. Before the break of the dawn, when the battle is laid out of your life, shall your marriage be permanent in Jesus' name. Aria mwirigagiria biashara na mwatonya vegi ukaigwa mukia. Ndahoya Ngai marakara macio arari na moiguru riaku mathire omuthi no utugi wake uguturie tene na tene. Mundu no arare akirira. Thikiriria ndwire ucio ungi ndurore ucio ungi mwire mundu no arare akirira. Ndukire rakomate haha njere. Thikiriria ira ucio ungi mundu no arare akirira. Wona mundu tarakwira mutindike mwire mundu ni mandiko mwire ni mandiko mundu no arare akirira. No gwakia akeme. No gwakia. No gwakia. Mundu cio araire akirira. Owe urariraga. Owe uraitaga maithori. Owe urare mutindike. Gwakia mundu cio akene. Akene. This is my prayer. Mundu raire akirira guku nyumba ino urotheka urokenio urotirirwo githithini Ngai uroteithio uroekerwo ria batie urotemerwo njira Ngai arokuonia kuria guthie. Mundu no arare akirira. Muthiru ucio waheo wira ni Victory araire umuthi gwakia. Atumia aria muraraga mukirira Ngai amuhe muci nigetha muiguage msuri tari anga muraira mukirira riu ni gukiire Ngai aromukenia na ni gukie thayo. Ira ucio ungi ni gukie na wingire na basi iyo rucio. Ira ucio ungi ni gukie thayo no ke ira ucio ungi ndagutuma ugakene murigaringe o murige nona kiu gikuririte utuku mugima mwire gude gukeire mwire thi ugakene. Orozo ni mwega mwire warfare before the break of my dawn is over. Mwire na witikie ndi murathime ni ndirathua. Mwire ndi muguthe mukiha ni muraika no ni andigira ritwa rero. Kamuhari kau kangiru turikitie Samueli wa keri 17 mwari wa 22. 2 Samuel 17 verse 22. Mundu tokana Biblia guku ndungimenya sama wa kiugo because in JCM we expound the word. Igwa keisila nyuko hata kuona makeup cia ngiri 20 na njuire ya kuma kwa kuia ngiri 40 na iPhone na ndwara cia ngiri 5 no ndukiona Bible magana mana forex bureau no biorendia na Bible ndo sadika kwa na Bible na tikapa ule oete no ona ile tweet yako ya mwana wa secondary wewe bitako Kevin. Praise the name of the Lord. In JCM menya gukua Biblia aria moe kuma twikuria gatundu. I don't only teach the word, I expound the word. Na kiugo gisama ukifuata uria mundu areka atia arathoma ikira thimu-ini yaku download a very nice Bible. No ngihota gura a physical Bible. A physical Bible is more powerful than an electronic more Bible. Ono kwete Bible ukiuma kanitha no na ni nderigagiria ngekwire
ndiragire gutuika muhunjia ni muthuri umwe wa gwitu wakuaga Biblia na kabagi gakoragwo na nyotho kandikitwo God loves you na gagacorwo kanyoni hamwena necokire gukora tubagi tutumagirwo karioko ndio na kabagi gautakama murimo ndi gwitu gicagi agakuaga arikitie karoguo gathia agacunjurite o ngeriria muthuri ucio muno ndono ria kuite ndiamenya ni ngacoka ngue inyanya Ngai ni tatiga muone Bible ciakwa nderirire Bible imwe tigaone Bible ciakwa tamonike taeke mondo nderirire kabagi inakiria Ngai aneire Ngai nderiragiria kamondo amuthuri wetagwo muhe narora riu inakiria Ngai aneire na magaiguaga murigo uyu mani undu wanyu ha thiini ndina Bible ciothe iria ungegweta guku thi ndina Gideons ndina Teachers Bible ndina Theological Bible ndina NIV gutire Bible itari haha nginya Qur'an nengeaga thoreki nikorwo na mabuku maria utuika maruta rutiro Biblia ino haha na ndimuhunjiria rimwe ne iyo ende mano ni mumi oi eta kwa Biblia iko na mafukuta mariko Siraki kwaja yo igwetaga wega fiu mundu uyu mugota ko tari hakiri uguturore magirwo nginyari ni mukagu ewete managai ninde muhunjiria na Siraki kwa ndejaga riu tamaka ndahoyaga kamuhuko kamwe ga ukua Biblia itiko Teine no isi eno wakirio mtata nama giki nikiugo nguite jamwas ta imagine nikikuwa nyamuteno mwagi na wedo na Biblia ucoke urore haha ta mundu na meciria mena kuria mari ta inei andu a Ngai inei oni undu wanyu maigua ngahariria sermon ici inei mabuku maya mothe mathomagwo ni bishop wanyu aria ndathie na mena kanyamu kama ne bahasi na ringi mukandia mutwe mama ima maundu maria magua Ngai ni undu wa kiungano maratathi ma kuhoyo wira Ngai ndamwira indo iria cikoragwo gikimondo na Biblia 13 na notebook cia appointment na ingi no ni ritaji no ndimumagaragia nayo ni mundu uga ndamuria muno ucio Ngai ndamwira andu a Ngai wira uyu ni uri thogo wira ni uri thogo Ngai tarai atwathi kuraihu ndungu mundu akuhia ni bairomo na maundu maya mothe kimugo kiu giothe ni nderiragiria kamuko kamwe taina muko ra Ngai ahe na ni undu waku njuke guthomagira kiugo ngagitariria wega ngagithathaura na wendo ni Biblia sala mundu mwire ni ndirona we tamurie wewe mugutha mukia thoma Samuel ndekie evil minds I can locate you Samueli wa kere 17 thikirie Samueli wa kere 17 muhari wa 22 muhari wa 22 koguo muthamaki Daudi nyita na andu ake othe ni mambereirie ki kuringa rũĩ rwa Jorodani rũcinĩ gũkĩroka gũkĩa thikĩrĩria rũcinĩ gũkĩroka gũkĩa thikĩrĩria
Oguo nĩ kuga atĩrĩ Daudi mambirie ũkũraga cigana. Kai kamumire gũkũ. Daudi rĩ kũratuĩka gũgĩthiĩ gũkĩa rĩ na andũ ake magĩkorwo nĩ manjirie kũringa rũĩ rwa Jorodani. Oguo nĩ kuga mambirie kũringa rĩ utuku. Praise the name of the Lord. Ndendo nyiti atĩrĩrĩ tutitũraga nduma-inĩ. Mũndũ nĩ umaga niĩ nĩ njũĩ gũkũrĩ mũndũ ũrageria kũrora mbere, karora nyũmba ndarĩhĩte, ciana ndarĩhĩire cukuru, ndaramenya kana nĩ ekuona wĩra, mũndũ ũcio nĩ kĩarona mbere. Mwĩre nĩ gũkĩaga. Gũkĩroka gũkĩa nĩ maringĩte othe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Thikĩrĩria, nĩ maringĩte othe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Thikĩrĩria haha rĩu JCM gũkĩroka gũkĩa tũgũkorwo tũringĩte ithuothe. Ndoiga atĩrĩrĩ gũkĩroka gũkĩa JCM tũtiratiga mũndũ na thutha. Gũkĩroka gũkĩa kuma karĩa kanini nginya karĩa kanene gũkũ tũgũkorwo tũringĩte ithuothe. Kamũico alikuhujia rĩngĩ ya mũico Ayubu 7 ndio ndarĩkia nayo. Mũhari wa 3 na wa 4. Mũhari wa 3 na wa 4. Ayubu 7 mũhari wa 3 na wa 4. Nĩ ngairwo mĩeri ĩtarĩ kĩndũ gĩa gwĩteithia. Tathikĩrĩria. Kiugo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kanitha ũhandĩtwo kiugo-inĩ. Kanitha ũcio ndwĩkaga atĩa? Ndwenyenyekaga. When you plant yourself and you root yourself deeper in the word of God, nothing can shake your life. Tathikĩrĩria haha ciugo ici atĩ nĩ ngairwo mĩeri ĩtarĩ kĩndũ gĩa gwĩteithia. We ndũrehe Bible yo harĩa big screen. Nĩ koragwo ina cama mũno andũ magĩthomera harĩa. Job chapter 7 verse 3. Thikĩrĩria nĩ ngairwo mĩeri ĩtarĩ na kĩndũ gĩa gwĩteithia. Tathikĩrĩria nĩ ngairwo mĩeri na mĩeri ĩyo ndagairwo rĩ ndĩarĩ na kĩndũ gĩa gwĩteithia. Tathikĩrĩria kũrĩ andũ magairwo mĩeri kĩhiko-inĩ na yothe maumire matarĩ kĩndũ gĩa gwĩteithia. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ magairwo mĩeri biacara-inĩ makĩruta biacara icio ciothe na mĩeri ĩyo magairwo maumire matarĩ kĩndũ gĩa gwĩteithia. Kũrĩ andũ magairwo mĩeri ũrata-inĩ na ũrata-inĩ ũcio maumire matarĩ kĩndũ gĩa gwĩteithia. Na ngaheo motukũ itangĩona toro. Thikĩrĩria na andũ makaheo motukũ matangĩona toro. Tarĩu gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ tu wegarũra gwakĩa. I know. Gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ndarĩ ũndũ ũngĩekire kuma rĩrĩa tũrakomire we egarũra gwakĩa na akagaĩrwo motukũ atangĩona toro. Kũrĩ andũ ũrĩrĩ wao ũhanĩte nyeki-inĩ kũgaragara nginya mũico. Ona nduge nĩ Ngai nĩ kũrĩ rũthingo mwena ũrĩa wa gũcokia mwena ũyũ. Amũratheka. Bwana Yesu atukuzwe. No matukũ macio magũkoma marĩrĩ mũragũthwo nĩ rũthingo marorete gũthiĩ. Ngai nĩ aragũtwara handũ ũrĩigaga ũrĩrĩ gatagatĩ. Ũrĩrĩ ũtarĩ na rũgito. No ũkĩrĩre mwena ũyũ na no ũkĩrĩre. Ithuĩ tũrereirwo mĩciĩ ta ĩyo ya ũrĩrĩ ũtangiumĩra mwena ũrĩa. Na ũngiumĩra mwena ũcio rĩu no ũthire mũgũnda. Kwanyu nĩ kwarĩ rũgito? Ihinga nda nĩkuo twakomagio. Bwana Yesu atukuzwe. Ihinga nda nĩkuo twakomagio. Mwena ũrĩa na ũrĩrĩ wanyu ũgaturuma gĩkĩngĩ. Ũguo hena kĩmwanya ũngĩtonyia kũgũrũ na arabu rĩu maya mabati kana mbaũ. Ndahoya Ngai agũtware nyũmba yaku ũraiga ũrĩrĩ gatagatĩ. Niĩ ndatũire njũĩ ũrĩrĩ ũbatiĩ kũnyitithio rũthingo nginya rĩrĩa ndonire movie ya Nigeria ngĩona ũrĩrĩ gatagatĩ ngĩrigwo andũ aya kamarate space ya nyũmba atĩa. Ndiamenyaga atĩrĩrĩ mĩciĩ ĩno mĩnene ũrĩrĩ ũigagwo mũno ũkĩrĩre mwena ũrĩa. Ngai aromũkinyia hau ya gũkĩrĩra mwena ũrĩa mũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
ero ciongi matuko mako imotoro marorete guthira na nikio ndimwira nyumba-ini ya Ngai wona mundu uracunga tigana nake guku ni kuonagira tondu no korwo araire utuko utari toro ndakoma nyonaga utuko uri muraihu ikiriria hoi ndakoma nyonaga utuko uri muraihu ndaraga ngigariuraga ngiuragia gugakiari ngiuragia gugakiari